Gavana wa Nyandarua akiaria Badilisha thutha wa gucera thibitarĩ-inĩ wa JM Kariuki Ol Kalou nĩ aheanĩte rũtha arwaru arĩa marakoretwo mahingĩrĩirio thibitarĩ-inĩ na kwaga marĩhi ma ũrigiti marekererio, nayo thirikari ya kaunti ya Nyandarua ya marĩhĩra mbirũ ya makĩria ma ciringi mirioni 1. Gũkũ amwe nĩ maikarĩte mweri ũmwe, mĩeri 2, mĩeri 3 na wamoria makauga atĩ mbeca iria mekĩrĩirwo kũrĩha cia SHA cigũrũ mũno gũkĩra ũhoti wao. Thibitarĩ wa JM Kariuki ũrarandũra rũhonge rwa SHA makĩria ma ciringi mirioni 123, ũndũ ũrĩa ũhotometie motungata thibitarĩ-inĩ ũcio na gĩkĩro kĩnene. Kũringana na ũmũthĩ rũcinĩ twarora mathabu, SHA nĩ ĩraũ thibitarĩ ĩno mirioni 123. Mbeca icio korwo nĩciũkĩte, tũngĩhotete kũgũra ndawa, tũngĩhotete kũgũra facilities, ona ingĩtũma tũhote gũteithĩrĩria arwaru aya macoke makiinũka. Arĩa marĩhĩirwo marĩhi maya ma thibitarĩ maugĩte makoretwo na matarania thutha wa aruna ao kũrigitwo na kũmatiga wodi-inĩ, ĩndĩ rĩu marĩ na ihũmũka kuona nĩ makũhota gũthiĩ mĩciĩ kwĩmathĩra. Nĩtũthondekire maũndũ ma SHA na tũtingĩremwo nĩ bũrũri mangĩtũthondekera kũringana na ũhoti ũrĩa mũndũ wĩnaguo. Na nĩtũrakena nĩ gavana witũ nĩ gũka gũtũcerera tondũ nĩtũratuĩte thigũkũ icio nĩ amũbaraka no ũrokĩra ũkarĩ ũkanyua tiũthureka. National government take precautions na yoe hatua nene mũno ya ku make sure atĩ SHA nĩ affordable he mũndũ wa Gacembe. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.